Koragwo ngithondekana mirimu tofauti mirimu ya marungo, mirimu ya nda, mirimu ya kwaga ciana hari athuri na atumia, mirimu ĩrĩa yothe koragwo igithumbura andu othe kwetha ni ya infection cia njĩra cia ũciari, onokorwo ni ya pressure kana cukari, mirimu ya hemorrhoid, asthma na ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa tukoragwo tugithondeka na sana ona ya athuri arĩa magĩte hinya wa ũndũrũme kana arĩa manyihĩirwo ni hinya wa ũndũrũme, onao nĩ ngoragwo ngimarora na njĩra ya mwanya. Na tukoragwo haria mwena wa OTC nyumba itagwo Mathai Supermarket kuu iguru. Ungiuka kuu o muthenya ni ugutukora, na kuria kungi tukoragwo muthenya ni kuria mwena wa Thika na kuria mwena wa Mombatha no tukoragwo kuo, mwena wa Naikuru, mwena wa Kirugoya, mwena wa Meru, wa Murang'a na Nyuki, na no tukoragwo Embu na Nyeri, na nituceragira ikaria Naivasha, Narok, Gitengera, ni kuingi nigukorwo ngimutariria. No ungienda kumenya kwanyu tukaga ri, no uhurire thimu niyo 07 05 550 561 07 05 550 561. Ona thaici wahura no ikuoyo ni ndagitari mwenzangu na ni agugucokeria kiuria giaku. Tugacithie na mbere na gucokia ngatho ni undu waku kunyitanira na ithuĩ na ngagikwira twire raida-ini, na niturahoya angikorwo Juma wa Kariukirie kuhota gututwara live imwe kwa imwe nigetha tukorwo tugikinyira andu aingi muno makiria. Ni ngukorwo ngicokia ngatho na ungikorwo na kiuria giaku no ukorwo gituria, na ngakorwo ngikuririkania ati umuthi turariria maundu megie mathina ma athuri na muno low libido kana gukorwo matari na hinya wa athuri wa kugia ciana, na mathina maria mongi makoragwo magicungiriria athuri ta ni gukoragwo na thina wa prostate cancer, prostate enlargement. Tukorwo tukeriria maundu mau, no ndiyo tukwambiriria handa gitari. Okay, hari ingenda twambiririe ni uhoro wigie prostate, tondu onaguo ni uthiaga ukanyitana na uhoro wa hinya wa ũndũrũme. Na prostate tukiuga uhoro wa prostate, njugaga mundu waigua wero wina prostate, tutiugaga ndukecirie ni death sentence, tondu andu aingi waigua wina prostate ni kumaka mamakaga. No tugaga prostate mwana wa kahii riria ombo kana ingira thiini wa nyongo ya nyina, prostate yake yambagia gukura akinyia wiki 8 thiini wa nda. Koguo mundu mwana wa kahii aciaragwo na prostate. Ti ati ni gukayukaga aca. Na tukiuga prostate ni kagai gakoragwo haria thi wa bladder hakuhi na rectum. Ngiuga rectum ni mukihoria wa njira ya kioro. Gakoragwo ke hau uguo. Riu prostate ndingikorwo iho hatari na testicles. Testicles ni mbegu cia ici cia rume. Tondu testicles ni itumaga gukorwo na hormone iho twitaga testosterone hormone. Na testosterone hormone ya produce kuma haria testicles ni itumaga prostate yambie gukura. Riu hingo no mũndũrũme akinya kana kahii gakinya around 10 years, prostate ikoragwo ikurite na 1 gram. Riu themo karathi gagikuraga noguo irathie kiongererekaga, tondu hormone ire nayo no irathie kiingihaga, na mwana akinya wa kahii akinya miaka 13 niguo ambagia kumachua, ni akinya stage twitaga ya adolescent. Na niho hau wonaga kahii ni kambia kucenjia nginya mwiri, kambia ku build shoulders, ni kambia kugia na to moods, ni tondu ni kambia hormone ire ni yambia kuruta wira active riu few. Na hormone ino no yetumaga mũndũrũme ahote guteithia mutumia wake kuoha nda. So tukiuga horo wa prostate, turaria horo wa prostate enlargement. Na prostate enlargement ni riria mũndũrũme akinya miaka 40. Ni njiraga arume ingi muno ona aria manjeragira ngamwira ni wage guikara ukiroragwo prostate as long as ni uguthite miaka 40 guthi na iguru. Ni tondu ndirauga ndimeraga uguo niki, tondu riria mũndũrũme akinya miaka 40, testosterone iria hormone iria ni komaga, ni yambagia gucoka thi. Na yambia gucoka thi, undu uria wa magegania ni ati riu kiria prostate niho yambagia kuimba. Ni tondu riu hormone ni yatiga kuruta wira uria irarutaga, prostate ikambia kuimba. Na prostate enlargement ibagira na thiini, ti iria ya nanja. Iyo ni iria ya thiini. Na riria yambiriria kuimba, riu ni hau niho mũndũrũme akoraga ni ambia kugia na tundu atara understand, tundu ataraigua. Ukaigua mũndũrũme ni arathie guthuguma, akaigua mathugumo thaa ciothe, no athi guthuguma araigua bladder ihurite. No akinya haria urine kana kioro agakorwo ni ara strain muno.
mathugumo maria mangi kauma na ugakora ringi okorwo ni mauma ni igwa we ni arikia no agicoka gucokia nguo yake ambia gutembea akaigwa ningi gwi kindu kiraitika Oh Lord. Akarigwo niki Karigwo endia thie bata niki kiu ningi koguo ni iyo ni icio ni sign iria prostate yambia kuiba yambagia kurehe ya na ingi nacio ni kuiguaga riria wathie bata munini urakorwo tari ni ugukora mundurume arathiaga bata munini mathugumo makaruga haraihu no hingo no prostate yambia kuiba urakora maraitika hau maguru-ini ni tondu hatire na force tondu mathugumo maria mukihoria ni muhihinye uria wa mathugumo ni ugakorwo ni ura block mathugumo na gugakorwo nginya kwina ruo na gwikihera kunene ugakoraga mundu ingirire uraino no urecirwo na nikioro kinene athire no eharia akigeria gukihera mathugumo maria maume no ni maregire ni makwamire biu koguo ni tondu wamba tuthomithia atiriri prostate ati mundu ndaciaragwo atari nayo akoragwo nayo kana gakahi koguo werwo wina thina wa prostate ndukamake ati wone riu no wona gikuo mundu na ni gukura yakura mundu ni gukura yakura na kindu kingi mari werwo wina prostate wiciragia ni cancer peke yake kana kona riu muturire no wakinya mwisho aca giki ni kindu kana gakahi ona karia gakwa kenayo niguo no ni gukinya kinyaga handu ikambia kuiba yo yenyewe riria hormone ire yatiga ku function uria yagirirwo na hau niho mundu rume agirirwo guikara aki boostagi hormones iyo yake ni tondu ithie ikambi gu produce estrogen hormone nyingi muno makiria riu nikio wonaga uigwa prostate mundu ena prostate na hingura wagia prostate ni thiaga kahihinya mikiheria na yahihinya mikiheria ri gugatwika riu no igwa hingo mundu arathi kioro kinini akaigwa ni ya drain bladder yake no agicoka gwika ikara akaigwa asa tita yathira hingo mathugumo mau makoma magicoka kuria higo cire na riria maracoka kuria higo cire o to ria ndabundithanitie hingo ingi ngiuga hingo ciothe ungikaigwa mathugumo ona ndukana hingiririe to makoma me thumu riu hingo no wahingiriri mathugumo maria kana hingo no mathugumo maria ma block maga kuma mambi gucoka kuria higo cire ni mekwambia nginya guthukia higo mambie kuricire gutuma cirware matume cinyitwo ni kindu twitaga UTI kana urinary tract infection ni tondu mathugumo maria ni thumu no ndakahingiririe mathugumo na niho njiraga mundu ena prostate ni wega wiyumirie uthondekwo tondu thina no ukagokuanite to hingo na mathugumo mambia gucina higo ni micikugia na kindu twitaga kidney infection higo ciaku ciambia guguthumbura cigie na kidney stones ukore ni gire na kidney cyst riu ugakora ningi urari na thina wa prostate no wakurehera thina wa kidneys riu uthiaga ukuanite uguo o uri urathi ugikaraga thiini wa mwiri no guthiaga ukuanite as strong as ndura take ikinya ria guthigororwo njurie ndagitari thina wa prostate iria yambiriria kuiba ni tuigua kwina prostate cancer na kwina itari cancerless cancer irehagwo ni ki neno itari niki nayo irehagwo ni ndu tiga riu ukuru tondu haswa prostate nyitaga andu ni undu wa aging kana gukorwo ni genetic kuri nginya genetic so ino enlargement gwicira ndatariria wega ni kuiba kuma na thiini neroka ni undu wa hormone iria komire na yambia gucoka na thutha yaga kuruta kurekereria kiria hormones wega ciakorwo ni ciambia gubibia na hau niho muthuri ambagia ku experience tumaundu tuingi nginya arahota kurima wega haria mugunda agakoraga nginya mirimire ni yambia gubibia haya ino ingi nayo cancer prostate cancer ibaga kuma na nja cancer ibaga na nja ibaga na nja ino njugire ibagira thiini na nigetha kinya ni kuimbira na nja ri ni kurekereria ni ino prostate enlargement ikaga guthondekwo na rua ihinda riria riagiriire igakurira thiini wa mwiri o toria ndauge thie kuite tumaundu ugakora riu ningi ni ya develop cells ingi yakinya stage ingi ya kurehe prostate cancer riu prostate cancer ni kuibaga na nja niho iguaga mundu akirwo ena murimu wa muthiori ni koragwo na anything to do with wagi wa kuonana kimwiri na mutumia
Serious? Tiore twaiguaga gicagi ona ndaiguaga uguo ndi munini Nĩ myth? ni ucio ni Nĩ murimu mwĩtĩkia? ni witikia tondu ndauga kindu kia mbere hormone iria niwe ratuma Okay. na riria hormone iria yagithie thiri ona no mundu rume ucio na nginya performance ni guikorwo ithi koguo ona hingo anyitwo ni thina ori ari ni ekuremwo na gu perform tondu kwina ruo kwina discomfort riu nitwa no nani ndi munini ndaiguaga uguo ati no nginya muthuri atinde mugunda ni kwaga kurima nikio gukambitie kuimba Serious? Okay ona korwo ni cangiraga ni hanini muno ni hanini muno but not that much tondu kindu kiho kiria gicangiraga muno ni hormones riu ri is there a check up kuri mundu undu kana dariri twambiririe na dariri nigetha ucoke tubundithie kurora kwirora kumenya kana prostate yaku ĩ sawa kana riria ina mathina dariri cia iyo non cancerous na cancerous nĩ iriku? Okay, dariri ciacio cikoragwo cihana tari the same no riu ri kiria gitumaga umenye ti the same kindu kia mbere ni ukwirora wone uibo ndroneka no ni uraigwa kwina ruo kuria thini ni uraigwa mbegu ciaku ni iratura ni uraigwa mithugumire ina thina na guturwo kuigwa ni urahia na gukoragwo ukigwa mwiri waku wi muthaifu na sana ni affectaga ni nyitaga muno andu aringi mena murimu wa cukari na pressure prostate so ni makoragwo me hatari ni muno ya kunyitwo ni thina wa prostate athuri ni kiria njiraga mundu ungigwa mwiri waku no wathie handu utareciragia kana no wambi kuigwa kaundu fani utaraiguaga tondu kurima kwiraga ati nie nginya ndathie na mama riria ndarikia kurima ndariri cinjigua ruo runene muno ukaigwa torahia ukaigwa nginya ugiturwo ni mugongo ndayathi ukarigwo niki handu kenene ruo uraigwa iyo ni dalili imwe nayo ya kumenya iyo ni prostate enlargement ira winayo na ni hingo ithegete stage ya mbere riu koguo ungigwa tu maundu ta tu kindu kia mbere ni kuigwa ati warikia kuonana na mutumia waku ukaigwa ruo riria mbegu ciauma ukaigwa ruo ruingi muno na ni ndubatie kuigwa ruo ukamenya kiu iyo ni prostate kindu kia mbere ni uria njugire ukaigwa mathugumo makubanite yani makuhikite biu no ugikinya haria kioro tuthugumo turia turauma ni tunini muno na tugakorwo ni uraigwa ta twathira no wageria ona gu push tutirauma no riria wacokia nguo makambia guitika mumenyewe kindu kingi nakio ni gukorwo urathugumaga mathugumo makaruga haraihu na riu ni mambia guiteka maguru-ini hau naho no wagereirwo uthiororwo na ruo muno undu ungi naguo ni kuhia ni mathugumo to infection ituma mundu ahia ni mathugumo hari arume no ukore ni prostate ireform kuhia ni mathugumo na kuigwa ruo muno ugithuguma ugakoragwo ni uraigwa tari ruo ona ndwagirwo ni kuigwa ruo na titakuhia ni takuhia yani ugakorwo wina kaundu utara understand no wagirirwo guthie kurorwo icio nicio dalili ya major ne riria murarigitana ri mirigitanire ni imwe kana hihi ni kuri different types? Asa murigitanire wa prostate enlargement ni umwe no kiria twikaga riria waka ni undu wa thina ucio twambaga gukurora tugaguthima turore ka wina cukari tondu ndauga cukari onaguo ni affectaga mwena ucio kana wina pressure kana higo ni hutie na kana maundu maya mangi mothe mesawa dukumania na hau niho tukumenya haria tukwambi guguthondekera angikorwo ni affectetwo miene yo yothe ndagweta na wina mathina mau mothe bado kuri ona treatment ya kutofauti ndu kindu kia mbere ni kwamba kumenya prostate ino ikinyite ha ihutetie ha na tukumiambiriria ha no ingimenyeka tene ni turitagwo negathira na uimbori ukaibuka fata ni hormone iria ciambie kuruta wira uria cirarutaga mbere yo na arume ingi matimenyaga ni mari hormones ni makona hormone na hormone iyo matangikorwo nayo ona performance ndingikorwo ho riu koguo riria waigwa mwiri waku no wambia gufifia oya ikinya thiurorwo umenyeke haswa ni thina uriku winaguo ndugeterere riria ukuona ni kwambia kuimba kundu urona na maitho riria thina wihire makiria tondu tugaga ni wega kugiririria gukira kuhonia. Cross examination ya self examination ni iriku kana mundu angihota kwirora atia
aigue kana hihi tore ithuĩ twĩragwo atumia no uhote kuhihinya nyondo ukamenya kana wina breast cancer hihi prostate no muthuri no ahote gwĩthima apart from now dalili gwĩthima nĩ hinya ndangĩhota gwĩthima kĩndũ angĩka nĩ kũigua haha gatagati wa testis hena kamũkiha gakoragwo hau na nĩko kambagĩrĩria gũtura kahora kahora rĩu ũkaigua gĩkwĩra ndiramenya kana nĩ mbegũ ĩratura kana nĩkĩ kana nĩ ũrĩa ĩratura kana nĩ omotho ũngĩigua wĩna ka discomfort ta kau kau nĩ kwagĩrĩirwo gũteng'era narua mũno tondũ nĩ hingo rĩu ĩraingĩra kahora rĩu koguo ngĩigua kana wigue atĩ mbegũ ciaku nĩ ciambia gũtura wagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ narua mũno na nĩkĩo njĩraga andũ to nginya ũkorwo nĩ infection ĩratũma mbegũ ciaku iture no gũkorwo nĩ thĩna wa prostate wĩta ndagĩtarĩ ũmaroraga mũthimaga nĩ microscope kamba mũikaga atĩa rĩu mũthimaga atĩa aca nĩ kũrĩ ithimi iria tũthimaga nacio na tũkahota kũmenya mũrigo ũkaigĩrĩrwo aca gũtirĩ kĩndũ tũgũkwĩrwo igĩrĩ mangĩ prefer gũkua kũrĩ ithimi iria tũthimaga nacio na hena gĩthimi gĩa thakame ũngĩthimwo nakĩo na ũrorwo na harĩ ũrĩa maroragwo he ũrĩa ũngĩhutia wigue nĩ prostate na hena ithimi iria cingĩ detect yoneke nĩ prostate koguo ithimi nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ stages cia mũrimũ ũcio nĩ kũrĩ stages tondũ ta rĩu hingo ĩyo waigua ndauga ũgĩigua kamũkiha kau nĩ kambia gũtura ĩyo ĩkoragwo stage 1 nĩ hingo thĩna ũrĩa ũrenda kũingĩra na rĩrĩa waigua mbegũ nĩ ciambia gũtura ũmenye no ũrathiĩ ũgĩkĩraga stage no wakinya stage 3 rĩu hau nĩho ũkoraga mũndũrũme nĩ aremirwo biũ nginya nĩ gũthuguma nĩ akinyire gũthiĩ kwambia gwĩkĩrwo catheter na wĩgũkinya gwĩkĩrwo catheter nĩ kũmaanisha no waingĩra stage ĩyo ĩngĩ tuga stage 4 ĩrĩa nĩ ya prostate cancer mĩrigitĩre no ĩmwe mĩrigitĩre ti ĩmwe mĩrigitĩre nĩ tofauti nĩ stages right nĩ irikaga aca as strong as nĩ ũgũbuata treatment ũrĩa yagĩrĩirwo na ũkorwo nĩ ũrathimwo kaingĩ na warĩkia gũthondekwo wikare ũkĩboostaga hormones icio ciaku wĩ mũndũrũme ndĩmeraga maka make sure o mwaka no anyua ndawa cia boost hormones to nĩ moragia boost nakĩ nĩ kũrĩ ndawa cia boost hormones tũkoragwo nacio mũndũrũme agĩrĩirwo kũnyua mwaka maita merĩ na thĩna ũcio ndangĩcemania naguo cokera rĩngĩ ndawa cia boost hormones nĩ tũkoragwo nacio na mũndũrũme agĩrĩirwo gũcitũmĩra as long as nĩ ũgũthĩte mĩaka 40 na nĩ waigua kwĩna kaũndũ na ndũgeterere na wigue he kaũndũ menya wakinya mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ no wĩkore ũgĩethwo nĩ prostate rĩu ikaraga ũkĩroragwo hormone ĩno yaku ĩretwo testosterone nĩgetha yoneka nĩ ĩrathiĩ thĩ hena ndawa ya boost ũkamenywa mwaka maita merĩ nĩ tũgũcokereria na namba ĩyo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Carol Mwangi agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa prostate na maũndũ marĩa mathĩna marĩa magũmagĩra athuri na low libido nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gĩkĩno Simon wa Mathari ekuo Margaret Kabaya ekuo na andũ aingĩ Betty Shabiki Kagenyi marĩ na angĩ aingĩ nĩ tũgũcokereria na nĩgetha thome ndũmĩrĩri yaku Kameme TV twĩ live on air koguo no ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku na ningĩ twĩna namba hau director witũ nĩ egũkorwo agĩkũnengera kana agĩkũrĩria kĩũria gũtirĩ thoni ya mũrimũ koguo gũtirĩ mũndũ wĩtagia mũrimũ ũria kĩũria gĩaku na ndagĩtarĩ nĩ egũgũcokeria ndũgathiĩ haraya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join ODBets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODBets. Bet extra. Odi Nari. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last bead falls? Shonda Season 2 starts Tuesday, 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Agikoro nimuri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Muthegi wa ruriri na ino ni tabarira ya riri na ugima haria tuthiaga na mbere na kuhigirira maundu maingi megie rigitari na tugacokeria Ngai ngatho ati ni atuheire kanya gaka ga guthomithia we na nigetha ndukanekore handu ungikorwo wi thibitari gutire kindu gikoragwo very expensive kana kiana tu andu aingi athini indo cianyu mugacokereria mwisho murimu ugagikorwo kimunina na nikio ngwiraga take caution na ungikaigwa handu harathomithanio ugima wa mwiri ndukanage kuthikiriria because ucio ni utonga waku na ni kindu kiahota gukorwo gikoya utonga waku uria wothe na thino yaku yothe iria wanathukuma na ni twarega uhoro cio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki witu ngakwira no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ nditagwa Gicokariuki thiini wa studio twina Dr. Carol na Mwangi arathi na mbere na gututhomithia maundu megie mathina maria magumagira thuri twakiuga kindu kimwe ni prostate na mundu wothe mundrume aciaragwo nayo koguo kiria giukaga ni infection igiaga kana karwara prostate iyo igaga ya gukorwo ni gutuika cancerous ni undu wa gukorwo gika kindu gitagwo ignorance kana ugakeiguaga karuo ukaigua karuo hau thiini wa thungi yaku ya mathugumo ndio ciitagwo testicles ukaigua ruo ugacoka ukahuthiriria ugathi ukanyua tu pain killers igathira ukariganirwo ati ni murimo urathegea na wathegea ndagitari ni atwira waya gutuika cancerous angikorwo uibocio ukumana thiini ukenginya nanja ni gukorwo very dangerous ndagitari auga waigua dariri ta kuigua mathugumo maku no wathi guthuguma hatire ukaigua ni urawashwo ukaigua maundu dariri itiganite ni wega utengerage nigetha ndagitari agakwiraga hena thina kana hatire na thina tondu ni wega kugiririria gukira kurigita undu wa keri ni atwira ati mundu uria wothe wina miaka 40 ni agirire gukorwa gitengera muno na ihenya gukorwa githimagwo na angikorwo ndungihota gutinda githimwo ni wega kunyuaga dawa iria iragirigiriria na atwira mena dawa ya ku boost hormones cia muthuri tondu the more you grow old na riu kwina andu millennials aingi ni guthie mathiete 40 koguo miaka iria tuonaga ni miingi miaka iria tuonaga ni miingi ni eno ituruthiriirie kuri ndu gutwiraga uhoro wa hormones cia thuri na uria maboostangi okay he dawa tukoragwo nacio cia hormones angikorwo hormones ciaku cithi testosterone hormone yaku ithi na ndira function uria kwagiriire hena dawa tukoragwo nayo tuheaga athuri na makanywa na hormones ciao cigatuika ni cia boost na mundu ucio agacoka sawa na angikorwo harari na kaundu karambeti gwithegea gagatuika ga kuhurwo riria hormone ire yahota kuruta wira is strong right yeah so dawa ciekwo na mundu atekagi for how long uranywa only for 21 days only for 21 days na thina ucio gathira gathira kana ukagiririria right ya na no uratekio muthenya rucine na hwaini peke yake rucine na hwaini thini worigiti wothe wa
prostate ri ni hari handu hokaga maybe stage ho itanginyuikira dawa no nginya mundu athinjwo okay ngithie muno na hau niho itarenda tukinye tondu he handu ingikinya utwike riu no uthinjirwo na hingo no waigwa no uthinjirwo ni hingo no wakinya stage ino njugire 4 iria ni chronic ati thina ucio wi chronic na andu nao matige kuigino nginya horo wa to infection waigwa wina UTI uramithondeka ukaga kumithondeka ukaigwa no irakugia ukayomiriria tu gathi ukagura to painkiller ukagura tutawa haria ukanywa ikahorera ninge gaikaikara igacoka andu ni mamenye guthondekwo thina ucio wa infection uthire tondu onayo riria yaikara thiini wa mwiri onayo ni kurehe kindu titaga bacteria infection na bacteria infection ino onayo ni gucangira uhoro wigie prostate riu koguo mundu ni atige ku assume ati no ka infection ga kioro ni geguthira na woi kinyo thio thondekwo niguo reke njurie ndagitari atiriri thiini wa urigitani wa prostate ni njui ni ukikoretwo na successful cases nyingi muno to ni ngionaga no nyende kumenya ni moritu mari kugeragira ta ndagitari riria urathondeka kiria urarigita thuri uhoro wigie prostate ni makoragwo kuo maingi tondu ta riu ni uguka uthime mundu we okaringi ni guturwo ni testis no riria wa muthima ugakora mathina mau makuanite meyongereire kwiyongerera riu we egukite ni undu wa undu uyu ugakora mathina maria ni maingiha no kamutariria no kona mundu ucio ni acoka thio na we ndagitari ukaigwa undu ucio no wa gukua no hatiri undu ungika to no nginya ukimuthondeke ni gethagire no guo na ithuĩ tutirenda gukoragwo ati woka ngambia gukuiguira tha ni tondu wa thina ucio uri ukuanite ni ndirenda riria waigwa kaundu kau ukatha icio tukanine tene hatikana kinye handu uke wambi kurira na ni nyambie kurira ni tondu nitukinyaga hau angeci patient agoka agakora thina kuanite u ategwiciragia uguo kana ringi ni areciragia no ndarenda ku accept ringi ni undu ucio no akora niguo ugamukambia gukorwo inyueri riu ni mwatuika arwaru inyueri riu koguo na ithuĩ no tukoragwo na challenges rĩrĩa turacemania na mũrwaru muhatiririku no wega ni ati ni tumumagiriria na tukamuthondeka uria kwagiriire na ni njugaga mundu ndagetigire ni tondu gutire mundu wombirwe mũrwaru mirimu ni gukayukaga. How long does it take ndagitari murimu ucio wa prostate kuhona angikorwo ndugithiete muno because uyu ugithiete muno it will take time wagatagati na wa mwambiririo utikaga how long ugika angikorwo nduthiete muno angikorwo ringi ni uhoro wa mathugumo kwa mambia ni hingo mambitie ku block na kwiruta na uhoro uyu wa gukorwo ni ura strain muno mathugumo mangikauma iyo ni kumanisha iyo wi handu wi kindu stage 2 koguo iyo ni tuthondekaga na ihinda ria kuma wiki 3 nginya wiki 8 iyo ni mieri 2 kana wiki 3 riu hingo no ndarikia guguthima ni hongo wi out ukunywa dawa ici ihinda rigana atia no riukaga guthimwo ri tondu no nginya naguo ukorwo wina reviewing date ya guka gucekwo riu iria ngi nayo iria thiete muno ni tukoraga tugithondeka nginya ihinda ria mieri 3 mundu akinywa dawa ihinda ria mieri 3 niguo wimbo ria wimbuke biu mundu ucio acoke sawa na nigetha wimbo ucio wimbuke no nginya umuhe dawa cia kuraga bacteria iria tondu once wimbo wambia kuingira kwina bacteria thiini na niyo iratuma kugie na wimbo ria na hingo yo bacteria rio ikuo ni affectete nginya higo na ni ndirikanaga ngithomithania ngera andu okorwo he kiga kirutaga wira uria munene thiini wa mwiri ni higo tondu higo na thakame iria tha ici irafuro thiini wa mwiri itu no yo imicungite no yo ithambite kiria giothe twaria ni we cungaga higo i wira muingi na riu higo no higo yambiriria guthuka kana kurwara ni ukoragwo wi hatari-ini ya maundu maingi na ni njiraga mundu riria wona ni wambia kuimba maguru kana ni wahinya kuguru gwaku kwagia karima menya ucio ni thina wa higo wambitie gugwetha na ni wega ukiororwo uthondekwo narua utanakinya gutuika ati ningi ni kwagia na kidney failure tondu tutanakinya hau ni hakoragwo na stages cia thina wa infection cia higo riu hakinya gati andu kurikiriria twarikiria nigetha tuthie thiini wa low libido hakinya gati ati riu mundu ni agia na prostate cancer ni guthima muthimaga kana guthiaga atia riu iyo no nginya angithimwo angikorwo ringi ni akinyite stage yo ndirauga stage 4 nigetha confirm kana niyo koguo no nginya ungithimirwo he uria ithimagwo no kamenyeka no rithu tutirenda gukinya hau turenda guthondeka utanakinya stage iyo niguo
tuthie thiini wa low libido ndikiuka hena thina ungi na mwirori angikorwo wina undu ungi ungikota ungienda kiuria kingi giothe ungienda ukorwo kiuria ndagitari kigie prostate cancer kana itari enlargement kana blockage na maundu mau mothe ma prostate no ukorwo kiuria thiini wa rurenda rwakwa wa Gicua Kariuki Facebook na thiini wa Kameme TV Kenya Facebook na ukorwo kiuria giaku uririe mundu kana wiyuririe kana urie ni undu ni urenda kumenya na ni undu ni urenda kwirigiriria toingira thiini wa ikereka ringi ria low libido ria rikoragwo ri affected athuri muno ati hinya wa undurume matire ona kiona kanini marageria magakiremu na maundu maria macungagiriria low libido thiini wa athuri niki ndagitari kindu kia mbere kiria gicungagiriria low libido ni stress. Mundurume angikorwo ena stress ona umuringe ko kana umuhutie ko ni ukwiyariria kindu kingi nakio ni angikorwo mundu uyu ena weight nyingi makiria tondu weight nayo ni mataga na ni njiraga athuri tumageria gu keep weight yaku reke itwarane na height yaku ona ni urakira hau menya uri ugwika nigetha ucokie weight iria yaku tondu height nayo ni hitagi kuhatiriria ni hatagiriria rume ingi muno gucokia macembe thito. Kindu kingi ni lifestyle mirire athuri matiriaga wega completely athuri ni akoruma na kweherera athuri ni maregire mafoga maregire medaga nyama choma chemsha maregire fiu uhoro wa mboga makirega matunda na makirega gukorwo ni marari uria kwagiriire na kunywa mai manywa mai manyota na ni njiraga athuri matige kugura matunda makarehe muci magatwira ni maciana ona one ciana muthuri he mutumia ni first born yake nawe hewe muthuri waku wi first born koguo kirehera mwana ucio waku itunda menyo nawe ni urabatara kuriria kindu kingi nakio ni uhoro wigie mirire riria waumagara wathima wira-ini maku okorwo nduraria wega na kunja hwaini wainuka mutumia aka make sure ni uraria uria kwagiriire ukaria balance diet na ugakorwo ni ureka to exercise kiasi mwiri waku ugakorwo at least ni ura function ni uria kwagiriire na ugakorwo thakame ni irafuro wega mwiri-ini waku na ni ugukorwo ukikora maundu maingi ta mau ma kwaga hinya wa undurume kana gucoka thi makiagirira tondu na hormone ino hare iria ngwaragiriria hau no ho iraingirira kindu kingi nakio ni uhoro wigie masturbation ciana citu na arume itu ni meingiririe uhoro wa masturbation fiu ukaigwa mundu agikwira ndagitari ndina more than 30 years njikaga masturbation ndamiambirita ndahikania ngihikania na bado no ndimikaga ni ndatwikire addicted fiu na ni mahuragira kunjurika ni kuri dawa ya gutumwo tige gwika masturbation iyo tutikoragwo tondu njugaga masturbation ni psychology no nginya we mwenyewe witikire uregane na uhoro ucio o uria wawitikiririo ugikuingira witikire uregane naguo na nigetha uhote kuutiga na hingwe na wa utiga ri of course ungikorwo ni wikite masturbation for long ni ugukorwo wina affectedwo no nginya ukorwo wina mawathe riu mawathe mau nie ni muthondekaga no ndithondekaga mundu gutiga masturbation ni decision yaku we mwenyewe umetikire umake decision uge kuma umuthi ndigwika undu uyu ringi na andu ingi matimenyaga ni ri mathara mayo andu ingi meciragia ringi ni expenses yarorira ndarenda responsibilities aya kahiki ni kari mwitagia bia cia saruni kari mwitagia fare na ndarenda maundu mau akone etungate ukona riu we rutire wira wi wika ukariganirwo hena rucio ndirari out of experience ni uria wonete ruku ni uria nyonete tondu ni magikwiraga na ngakiuga ni wega tondu ni njuga wakinya he ndagitari uhoro cio wothe ni confidential na no manjiraga thomithia ciana cituma tondu maundu maya ithui kone tuoi tutingietikirire ni mogwati mariku maumanaga na masturbation ndagitari mogwati mara maumanaga na masturbation ni uhoro wigie nerves cia kiga kia mundurume nerves icio ni citwikaga weak no gakora he mundurume uguikara muno riria aingira haria he mutumia atari ararikia thabari ambirie kurima ni kuregire mbegu ni ciregire guka sperms ni cikwamire stiroka na ni anogire kuri angi nao makinyitagwo ni thina uyu twitagwo wa premature ejaculation no muri ucio niguo koragwo wi iguru makiria 90%
premature ejaculation niyo ikoragwo very high. Acio niyo makoragwo affected muno, ugakoraga hingo ira waingira haria urathii ukarema ndagika ona ndagika ndirathira ni urikirie mbere kana uthiete muno ni ndagika 2 ni urikirie mbere warikia mbere ona ya keri ndungicoka ni tondu kiga giaku gitire na hinya, ni affected nerves ni affected mikiha. Na riu ningi psychology umenye wamenyerire moko maku riu ni ukoraga arume ingi nginya gikwira nie nyambagia kurehe undu ucio ni tari guoko ndirahuthira nigetha mwiri ukire nona uria ndiramenyerete riu ugakora no ohingu bado no urathukia mwiri waku makiria riu ugakoraga ona kau kamwe urathiaga ni kaga fiu ugakora ni kaga fiu tondu mikiha ni kunderire ni regerire nerves ni ikuire na ni owe nerves cigukua no ta cia arthritis mundu ucio akoragwo hana ta nyame ikoragwo hana tetariho no iho riu koguo andu ni magerie kwa avoid. Ningi ni gukora mundu wa masturbation ena thina wa kugia mwana tondu ni gukora mundu ara masturbate ringi ona muthenya maita 3 kwi mathia ginya maita 4 hewa njira ginya 10 per day ugakora mundu ucio mbegu ciake ni ira weekend igatuika week ni tondu araciruta guciruta riu ugakora mundu ucio ni ageire thina wa kugia ciana riria aingira thiini wa family na ni njugaga ondu wothe ni uri ngarama ugika ondu amba wikare thi wite ndundu wiyurie tondu to thaa ici rucio no ndirabatara maica mayari ngakorwo hahana atia riu koguo na ithu twina ciana cia tuhi micii na arimu aitu nitumfundithie gukorwo tukiariria ciana ici tondu aingi aria ni jamanagi nao manjiraga ni cukuru I introduce roneka mwana kage cukuru na agioka agikorwo ndu ucio kumbe ni mwega akiendelea na nginya riu ni atwikire muthuri egwake ni aremetwo ni gutiga undu ucio arafu ugacoka ugakora anake ingirira maremwo ni uhoro uyu wa manyitwo ni thina uyu wa low libido ni maraigwa memena ukenyarara ugetigira nginya gucogotha muiritu kana nginya kuingiria in a relationship na gender eno ya atumia ugakora ni wingirire mwena uri ungi tondu mwena uri ungi niguo urona ta uramukirwo wega makiria ni ura understand tondu nake ringiri ahana tawe riu koguo ni tugerie gufight maundu maya mena yothe okorwo ni ithu aciari tugerie kumafight okorwo we talk to them tukwambiririe ciana citu kuciariria ti uhoro wa masturbation asa thiko ici titatene thiko ici twendaga kuiga mwana haha hakuhi nawe ati mwana ucio the first friend uria enake ni muciari wake nigetha mwana ucio akahota gukuhingukira ona kana ni mutumia ndungiremwo ni uria ukwaririkanaga kugaka he ni ukuhota tondu mwe close ni ukarehete haha fiu na mwana ucio ni egukuhingukira tondu riria waga kumwariria ri atwika ngi no we ukatwika no we ukagia pressure no we ukarira urigagwo afundithirio kuna wa mutumia na waregire kumwariri niki riu tita hingo itu nomya hingo itu twaragerio na mafumbo in parables thiko ici maundu ni turageria uria tungihota gutara ciana citu cia tuiritu na cia tuhi tondu maundu maria mekuo ti mega na no nginya tuhote tugerie kumafight haria tungihota nake Ngai eke hau hangi watwira ndagitari thina wa masturbation ni mentally toguo ona ukirigitaga mundu no nginya akorwo ehariirie gutigana is there recovery of nerves kana ni kuri uri ocokagiriria nerves kuri mundu wiririte na kauga masturbation ino ni ndatiga ni gukoragwo na mwihoko ringi ati mundu rume ni egucokereria undurume wake na nerves icio ni ihonaga cihonaga fiu as strong as ni uguka na tuguthime tuone nerves icio ihana atia mikihe hana atia ni hahangiringi ha affected tondu mundu rume tocio ri of course ona hormones ciake ni ciambitie gucoka thi ni tondu mwikiga giake gitira ruta wira uria kwagirirwo na ni njugaga mundurume kamiri kana mundurume utari na wathe agirirwo gukorwo akirima ndagika 5 kana 7 athiete thi muno ni ndagika 5 icio ingi ni kuma 7 na kuri mari manginya 30 madari maranoga kana mararikia koguo ndukwagirirwo ni guthithe wa ndagika 5 ungithitha ithe wa ndagika 5 wina gathina na no wagirirwo kuona ndagitari na aria moragia nginya raundi ya mbere iyo neyo ya mbere to kuri moragia ka mbere nikagirirwo ngamera asa ndwagirirwo oneyo ya mbere ndagirwo guthio ndagika 5 watwiririo gwati wa masturbation na ni no nginya twarie shararo kuthi kuici maundu titoria twahithagwo
ati ni ati guoko gutihana mutumia guoko gutihana njira ya mutumia guoko ni rough na nikio kuroraga nerves gukoraga nerves iria cia kiga giaku riria waingira thiini wa mutumia urugari ni muingi ni kuhuthu riu we uthiaga wiguite no wirekirie weherere ugatiga uri ungi aerorete ceiling ucoka urute thayo ku nyumba nikio Osman hau niho Osman araingirira na Osman ni bukusu nini niriaga buta na kiria ni umenye no wathira riu ni ura imagine guthira tondu ngiriho niguo ni ura ke imagine mundurume ndararia wega ni areka mama masturbation na agacoka akeingiria njohi-ini ukeingiria drugs-ini tondu kuri andu riu meingiririe drugs-ini thigara njohi uranywa excess na njohi ino uranywa nginya na nda yaku ndiri kindu kana no korwo ni urite uthire waria tucebe to light food na njukaga light irio ici twitaga fast food oria cietagwo fast food noguo ciumaga narua thiini wa miri itu koguo reke twifundithi kuria wega onakuo right na riria mundurume oka haria ni undu wa thina tondu mathina ma libido to masturbation peke yake ni kuri nginya infection true agikorwo ni unyititwo ni infection ya njira cio ciari niyo STI kana ukanyitwo ni UTI kana ukanyitwo ni fungal infection mathina maya ni macokagia libido thi ugakora mundu ucio ndari na interest ona thira udi imwe ya keri no kwiringiriria kana ekaga ukaigwa ngi agikwira ni ndagitari nginya mweri ni uthiraga tuikaraga ta brother na sister ni ndimaiguagira tha na ngamathondeka no ni njiraga mundu ona ngiguthondekaga menyera kuri o no koguo to guthondekaga ni thondekaga na guide andu uhoro wigie murire mwega muthuri ageire kuria kanyambutaga tu to ni njui ni meguka umarigite agire gukorwo kiria tuindo ta turi ku muthuri kindu njui ki booster hormone ino kindu magiria ni marigu na ni maria matariaga marigu meru ni mega muno ni matumaga testosterone hormone ya bate iyo ni koragwo njega indo ta mbegu cia marenge ona no ukorwo gicithondeka uria tuthondekaga njugu karanga ukaria he guthia njugu karanga ugacirugaga gacuru kau ukekorwo ni ura spread irio-ini ciaku kwetha ni mucere uraria kana ni ngwaci cia gutherukia kana ni marigu kana ni nduma uga spread gacuru kari irio-ini ciaku menyera kuria nyeni greens spinach kwatha ni njega muno bado na arume koguo ni matige kuona tari ithuĩ tuombeirwo matunda na manyeni wakora nyeni gwaku ukambia kuruta fujo haya ugacoka he kindu kingi nakio nikio iria ria mala ndimeraga memenyerie kunywa iria ria mala na manywa iria natural tirira rina gacukari tirira rina gacukari macoke memenyeri kuria itunda ta meloni matige kuyuraga na thoni meloni wika matunda maya mange tuiginoaga ni mumega makiria maria me available na njiraga mundu ri itunda riria riku season iria iku tondu no ngwire riaga riri na rikorwo season ya rio goko December na thaa ici twi mweri wena riu haria rironekera rina goro riu koguo ri itunda na season ya rio gutiri itunda ritarutaga wira wega thiini wa mwiri njurie naguo wangi wa ciana ndagitari mundu riu ndakire na thina ni warigita mundu wikire na thina wa nerves ni undu wa masturbation mundu wina thina wa prostate ni wa murigita nake uyu mbegu ciake kana atahotaga kugeithia mutumia mwana okay uhoro wigie kugia mwana taru ona thuri aria ringi makoragwo na mathina ma cukari mathina ma pressure mathina ma arthritis ni ukoragwo nao mena thina wa hinya wa undurume ni undu wa nerves riu koguo hinya wa undurume no nginya wabatane na kugia ciana ndungikorwo utari na hinya wa undurume no korwo ni ukugia ciana right tondu hingwera wanyitwo ni infection ta iria njugire thina ule ni wingira thiini wa testis na testis ni kamutito kana ni kanyungu karia mbegu ciithondekagira riu hingo no mbegu ici ciambia kurwara kana gutura ni undu wa infection iria i thiini ni ugukora mbegu iria stire na mitwe stire na miting'oe no gakora mutumia waku ni araga kunyita nda no kiari uragia niki na ni nyonaga mbegu ciakwa ikiuma no stire na hinya stire na enough energy ugakora iria nyingi cirakua stakinyirite itumbi ria mutumia na ningi ugakora ringi muthuri ena mbegu
no tumikiha tũrĩa twĩrĩ tũrutaga mbegũ nĩ tũhingĩte nĩ tũblokete ũgakora nĩ tũkunderire sperm citirauma wega kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkorwo ũkĩrĩa wega the more utararĩa wega ũguo ndauga mbegũ ciaku citingĩkorwo ci healthy tondũ tugaga mbegũ iria healthy nĩ iria cina enough protein na protein ĩno ĩroka na mĩrĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũikara ũkĩroraga na niho ndauga nginya arũme mamenyere gwĩka zoezi na ũngĩkorwo rĩu wĩna mathĩna mangĩ marĩa mangĩtũma wage ciana nĩ toguo njugire testosterone hormone ĩno ĩkoragwo very important nginya mwena wĩgiĩ mĩgĩre ya ciana tondũ nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme ahote gũ-perform wega ahote kũruta mbegũ cina ũritũ. We girl 4 minutes twatigaria ndagĩka 4 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩa thira na nĩ njũĩ nĩ twahutĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ũrigitaga gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ũrigitaga nĩ ĩrĩkũ na ũkorwo ũgĩtwĩra ũkĩrĩkĩrĩria ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ ũkoragwo ũkĩrigita ndagĩtarĩ? Nĩ ngoragwo ngĩrigita mĩrimũ mĩingĩ na tofauti kũringana na thĩna ũrĩa mũndũ egũka naguo. Nĩ ngoragwo ngĩthondeka atumia arĩa magĩte ciana arĩa mena mathĩna ma kũhingara mĩkiha arĩa mena mathĩna ma fibroids mathĩna ma ovarian cyst PID na mathĩna mangĩ marĩa mothe mangĩtũma wage mwana ta ma hormonal imbalance na nĩ njĩraga mũndũ ndũkanyue ndawa cia hormones kiundutho thimwo ũmenyeke nĩ hormone ĩrĩkũ ĩyo ĩratũma ndũkagĩe mwana tondũ atumia twĩ hormones nyingĩ iria itũmaga tuohe nda. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo thondekaga nĩ ũhoro wĩgiĩ arthritis arĩa maraturwo nĩ marũngo arĩa marahiũha kũrĩa makinya na ũgakoraga nginya ndũngĩranga thĩ nĩ ruo kũganda na nĩ thondekaga mĩrimũ ya nda yothe H pylori, ulcers, acid, gastritis, igunyũ ĩyo yothe nĩ thondekaga hemorrhoid, mathĩna ma asthma na nĩ thondekaga mathĩna mangĩ maingĩ ta ma cukari, mĩrimũ ya pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩgũthumbũra na mĩrimũ yothe ya infection cia njĩra cia ũciari onayo nĩ ndoraga na ngathondeka na mĩrimũ ya ngothi na ngera andũ manyue maĩ kwa wĩingĩ na metĩkĩre kũrĩa wega na meyende tondũ njugaga weyenda maũndũ mau mangĩ mothe nĩ megũgũbuata. Kũrĩa tuonekaga nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩa OTC Mathai Supermarket nyũmba ĩyo ĩtagwo Mathai ũngĩũka kũu igũrũ first floor nĩ ũgũtũkora kana ũrie kwa ndagĩtarĩ Karo nĩ ũkũrehwo nginya kuo na kũrĩa kũngĩ nakuo tuonekaga o mũthenya nĩ kũrĩa mwena wa Thika harĩa kĩwanja kĩnene kĩa matatũ nyũmba ĩtagwo Mang'u House na tũkoneka rũciũ mũthenya wa rũciũ tũkoneka kũrĩa Nanyuki na tũkoneka kũrĩa mwena wa Naivasha na tũkoneka kũndũ kũngĩ kũingĩ mwena wa Naroko ona kuo tuoneka mũthenya wa rũciũ naguo mũthenya wa Tuesday tũkoneka harĩa Limuru na tũkoneka Gĩtengera na tũgacerera aikari a Eldoret naguo mũthenya wa Wednesday tũceragĩra aikari a Nyĩrĩ a Embu na Ruiru na mũthenya wa Thursday tũgacerera aikari a Murang'a na Kĩrũgũya na Engineer naguo mũthenya wa Friday tũgacerera aikari a Gĩthũngũri na Naikuru na mũthenya wa Saturday aikari a Mwea na Nyahururu naguo mũthenya wa Saturday bado no tũceragĩra aikari a kũrĩa Mombatha na mũthenya wa Kiumia bado tũkoragwo Mombatha na mũthenya wa Jumatatũ tũkoragwo Mombatha na kũrĩa ndauga tuonekaga o mũthenya nĩ haha Nairobi OTC nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket na kũrĩa mwena wa kũrĩa Thika nyũmba ĩtagwo Mang'u House na ũngĩenda kũhũrĩra thimũ ũkĩenda kũmenya kwanyu tũkaga rĩ tondũ no nemwo nĩ kuga guothe namba yakwa nĩ 07 05 550 561 07 05 550 561 ugeithie mundu umwe tu na nigetha turikiririe tuhinge tondu mathaa ni mathira chamu ni aranyingata ndageithia mami witũ niwe nyina wa Maina kana Janet Njeri kuria mwena wa Mihang'o Thubukia ndimwendete muno Ngai wa muoyo onake ni amwendete na ngageithia ciana ciakwa sister ciakwa na brother ciakwa na mutumia wi kuria Kenyatta Road witagwo Catherine Gatia ndimendete tugacokia ngatho na nindakiona urageithio ciana ndinaigua handu he muthuri koguo no nguthie na mbere na gukwendia ndagitari o haha koguo mundu guthi kurigitwo orie kana hena muthuri ndinaigua muthuri agwetwo koguo hakiri ona mwihoko
waya gukorwo wi muthuri wa ndagitari. Thank you Dr. May the Lord bless you. Amen, amen. Thank you. Ararabirie mihaka. Amen. Na aria othe urigitaga makahona. Amen. Twacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ nginyagia Sunday. Ngai akũrathime ndukaneire na ndukanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus.